Nĩ thutha wa gĩkundi kĩa hiti gũkorwo gĩgĩtharĩkĩra mahiũ ma aikari a Ilbisil kaunti-inĩ ya Kajiado, na ica ikuhĩ gĩkundi gĩkĩ kĩa hiti kĩratharĩkĩra mũtumia ũmwe ũrĩa rĩu ũrahonia nguraro. Sikuiona haraka kwa ile harakati ya kuamka na sikutoka na silaha yote, hata mume wangu hakutoka na silaha yote. Fisi ikakuja, naiona ikinikujia, so ilipokuja ikani attack, tukasukumana naye sana, ikawa inataka kunirukia kwa shingo, nikaiblock na mkono, ikapata mkono. Kũringana na aikari a itũra rĩa Ilbisil, maugĩte gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ kũrĩa makĩria ma mbũri na ng'ondu 50 irahithũkĩirwo na iraragwo nĩ gĩkundi kĩa hiti icio. Area hii ya upande ya Bisil kumekuwa na shida nyingi sana kwa sababu ya wanyama. Tumekuwa tukisumbuliwa na ndovu, hakuna kitu tunaweza fanya kwa sababu ya hiyo mandovu, na hata fisi zimekuwa nyingi sana, ni kama hata tunashindwa hata kama ni kumwaga usinimwagwa, maana ni nyingi sana na zimekuwa zikitusumbua mpaka zimekula mifugo. Kama juzi ilikula mbuzi zangu 30. Aikari acio nĩ maugĩte nĩ gũkoretwo na ngucanio rũhonge-inĩ rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie nyamũ cia gĩthaka gũkorwo ikĩhithũkĩra mahiũ o hamwe na aikari acio. Na ile hata mashindano anatibiwa naye ni mashindano iko na bei kali sana, kwa sababu anasema fisi iko na sumu mbaya sana. Kwa hivyo mimi ndio nang'ang'ana na yeye na sijapata msaada mahali pengine popote. Aikari rĩu nĩ morĩtie rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka bũrũri-inĩ KWS kũingĩrĩra ũhoro ũyũ, makiuga rũhonge rũrũ rwaga kuoya ikinya nĩ megũkorwo makĩoya watho moko-inĩ mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũ wa Kanyi.